Arimũ aya nĩ matarĩirie kwaga kũiganĩra kwao nĩ ũrĩa mĩbango ya kũmarĩha ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ ikundi itiganĩte cia gĩthirikari iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩmatungatĩra. Na twanera kinya mũnene wa watho atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkehoka mũtwandĩki, tondũ mũtwandĩki nĩ ũmwe wa andũ a kwenda kũiya mbia icio. Kurerikana atĩ makĩria ma arimũ 800 nĩ makuĩte mbere yao gũkorwo mahingĩirio marĩhi mao, ona gũkorwo arimũ aya nĩ mahotanĩte cira wao igoti-inĩ wa kũmarĩha. Kuma kaunti-inĩ ya Migori, ona thengia wa kũgĩa na max 380 kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka mũthiru, Brian Onyango kuma itũra rĩa Sagei rĩu andĩkĩtwo wĩra wa kũrĩithia tondũ nĩ agĩte mbeca cia marĩhi ma kĩrathi gĩa form 1. Tuweze kujikimu, tupate kitu kama mafuta ya mboga ama unga. Yeye akiendelea na vibarua alipia wengine karo. Sasa ndio maana mnaona nilikuwa nachunga ng'ombe ya jirani. No na kũrĩ ũguo, mwanake ũyũ ndarĩ arate mwĩhoko wa kũingĩra thukuru wa Nyambaria High School kũrĩa etirwo. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, thutha wa kwĩrĩkana atĩ tabarĩra ya gũthondeka thitima kumana na rũhuho nĩ yagĩte gũkinyanĩra nĩ kũingĩrĩrwo nĩ ateti, mũnini wa gavana wa Ithaka Mwangi nĩ areganĩte na ũhoro ũyũ. Ũhoro wĩgiĩ thitima ici cia rũhuho itinda ikĩario ũhoro wacio thĩinĩ wa social media, thĩinĩ wa magathĩti na maredio, atĩ thitima ici nĩ andũ a Kinangobu kana ateti a Kinangobu magiragia ciako. No nĩ kwenda gũkanĩra andũ a Kinangobu na ateti a Kinangobu. Waithaka augĩte atĩ mathĩna ma tabarĩra ĩyo maumanĩte na kambuni ĩrĩa yambĩrĩirie kwenderia kambuni ĩngĩ wĩra ũcio. Na mũthia kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, atumia a kĩama kĩa maendeleo ya wanawake nĩ mehotorete kũiguithania atongoria a gĩcigo kĩu na njĩra ya gũtabania mĩcemanio ya mahoya. Andũ magerie gũthiĩ kũhoya na kwarĩria arĩa angĩ, na tuiga nĩ ta twahana ta twahera nĩ ũndũ wa president kiugo kiugo igire atuohere tũrĩ andũ thĩinĩ wa Kiambu. Itua rĩa atumia aya rĩũkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũkũma ngucanio cia ũtongoria iria ikoretwo igũmĩire kaunti ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.